kuhaicia ũrĩrĩ wa thoguo nĩ gũkoma na mũka wa thoguo. Arĩ njangiri, arĩ mũmaraya, arĩ mũjangiri, wangĩkorwo nĩ mũrĩ mwacea na njangiri ĩho yakomagwo nayo nĩ thoguo, na ũgĩthiĩ tondũ gĩũke gĩkũhĩngĩca mũgĩkoma nayo, ũrĩ mũgwate nĩ kĩrumi gĩa thoguo. Ciana ciakwa ciothe ciĩtagwo nĩ cia ndũra, no rĩu nĩ ndĩ akaingĩ. Yendera mũkĩndaga kuuga story kau, nĩ ndĩ akaingĩra ndakomire na tondũ ndĩna ciana 25 iria njũĩ, no mathabu ũrĩa maroka nĩ marongerereka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uwe ni kuga ati hallelujah ni Kĩyahudi. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Waruingĩ, o ta ũrĩa ndĩmwĩraga niĩ ndikoragwo ndĩ mũnabii. Arĩa manjĩtaga mũnabii niĩ ndirĩ mũnabii. I'm beyond mũnabii. I'm a commander. Na ndirĩ hongokenie, na ndirĩ hongokane, ndirĩ hongwanĩrie ta maũndũ ta macio. Ndĩ haha hunjie na njarie ũrĩa Ngai aranjĩra. Ngai ũrĩa njaragia nake, ũrĩa njĩraga nĩguo njaragia, na ndiaragia ngĩ-compete na mũndũ. I'm not in any competition with anybody. Ati no fake kana oti fake kana apostle ni de fake kana dire fake. I am not there to please you. Njaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa anjĩra. Ngai anjĩra ũmũthĩ njuge ũguo nĩguo nguga. Anjĩra rũciũ njuge ũguo nĩguo nguga. Tarĩu ũmũthĩ nderwo njarie ũhoro wa indo ciĩtagwo irumi, ing'ũki, mĩgambo, mĩthaiga, ũrogi na ithemengo na ithito. Tondũ kũrĩ andũ angĩ gũkũ maratũtisha na ithito. Gĩkĩ gĩtagwo Gĩkũyũ. Na tũtihotaga gũtabautisha nĩgetha tũmenye. Rĩu rĩ, nĩ wega mũno mũthikĩrĩria, mũtweroreri, ona gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa ngwenda gũkũũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Wakorwo ndũ-subscribe-ĩte thĩinĩ wa thingira wa Ndũra, ũmenye nĩ wĩhĩtĩtie mũno na nĩ ũhĩtĩirie nginya Ngai. Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩroragĩra nyamũ episode ici ciakwa na ndũ-subscribe it. It is bad. It is bad. Ta imagine intrude, ũkĩingĩra mbica-inĩ, ũkanjia kwĩrorera video na you are not a member, you are not a subscriber. This is wrong. Ndĩrenda gũkũhoya tu na gĩtĩo, ta hit that button ya subscription. Waya na ũgũcoka hinya gakengere ke hau nĩ kangire hinya na tarĩ kangire. Then message ĩno rĩ, ũshare na mũndũ ũngĩ. Tũmĩra andũ angĩ arĩa tatũmamenyithie, tondũ sometimes he mũndũ ũcio no korwo kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ũmũthĩ, kiugo gĩkĩ nĩkĩo etereire kĩmũgarũrĩre mũtũrĩre wake na kĩmũcenjerie njĩra ciake. Ũguo in most cases, instances, maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũgĩka kana maũndũ tũcemanagia namo, tondũ kũrĩ mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndacaragia information, ndacaragia kĩndũ, ngĩthiĩ ũguo rĩ, ũgĩpop, wa pop rĩ ngĩgũthikĩrĩria ngiuga mũndũ ũyũ ũrĩa warĩ wa mũngĩkĩ kacenjirie, tondũ kũrĩ na andũ nginya ũmũthĩ ũyũ manjũĩ na mũngĩkĩ, which is very good, tondũ that is my identity. Na ndigatiga kuga nĩ niĩ ndarĩ kĩhumo kĩa mũngĩkĩ, na nĩ niĩ ndahunjirie ũhoro wa mũngĩkĩ. Na rĩu o ũcio wahunjirie ũhoro wa mũngĩkĩ nĩ ũrahunjia ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩrenda tũrore indo nĩ cigana 1 2 3 4 5 6 7 indo mũgwanja. Na indo ici mũgwanja nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi, na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kĩng'ũki, na nĩ harĩ indo ciĩtagwo mĩgambo, na nĩ harĩ indo ciĩtagwo mĩthaiga, ũrogi na ithemengo. Ndiĩ kana nĩ ngũhota kũrĩkia ciothe, na ndaka kũrĩkia ciothe. In the next episode nĩ tũgũthoma. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrumi, na tũkũhutia kuma kũrĩ ibuku rĩrĩ rĩtherũ rĩtagwo Bibilia kana kĩrĩkanĩro. Reke tũhimbũre ibuku rĩa Genesis nĩyo rĩtwa kĩambĩrĩria, na ti kĩambĩrĩria kũrĩa gwitũ Moro. Tũraria ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Jakobu. Ibuku nĩ rĩa kĩambĩrĩria 49, kĩambĩrĩria 49 49. Yaragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakobu akĩrathima ciana ciake. Yugaga atĩrĩ, nake Jakobu agĩgĩta ariũ ake harĩ we akĩmera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ.
ucio ni mugambo ukai ndimwire maundu maria magacoka kumukora thutha-ini riu ni aria na mugambo kana tugacoka tugatiri atiriri inyue ario a Jakubu tacokanirirai muigue maundu ta tegerai ithe wanyu Israeli gutu utategerai ithe wanyu Israeli gutu kiu wajia gutegera gutu kiu nikio giguciara indo ici ciothe ndakwira umuthi indo ici ciothe cigwetwo irumi king'oki migambo indo ici ithatu irumi ing'oki na migambo ciri handu hariko ciri riu ha wajia gutegera gutu ikawa atiriri Ruben tathikiria riu ni hau niho tukwambia kiundu kirumi kia mbere atiriri Ruben we niwe irigithathi riakwa na hinya wakwa na kiambiriria kia uhoti wakwa ucio ni mundu munene muno mundu very powerful mundu wina uhoti utahiana uhoti tondu niamba kumwira atiriri Ruben we niwe irigithathi riakwa kumanisha the first fruit mbegu yaku ya mbere ni Ruben mbegu ya Jakubu ya mbere ni Ruben hinya wa Ruben wa mbere pio kuma ni Ruben we niwe irigithathi riakwa na hinya wakwa freshly tondu mundu uyu ari virgin freshly kindu kiria arutire kia mbere ucio niguo hinya wa mundu kiu mire kia mbere utake imagine makondomu mari uhuthirite muno uri maganu mari ukoretwo namo makondomu mari uhuthirite mahu mari urutite na maundu ta macio hinya waku wa mbere woreire ku ciana ici wina cio ri nicio first born kana uragite cigana na makondomu na kiambiriria kia uhoti wako yani we niwe kiambiriria kia uhoti wako yani you are the source or the genesis of my energy uhoti kiria giothe ndina kana uria wothe ndina guo we niwe kiambiriria kia uhoti wakwa ucio niwe mwana wa mbere etagwo mwana wa irigithathi niwe hinya wa mundu niwe kiambiriria kia mundu ona niwe uhoti wa mundu riu mwana wa irigithathi angihengeceka hanini ahengeceka na uhoti waku ahengeceka na hinya waku ahengeceka na na kiambiriria giaku uguo hari kindu gia tufa thiini wa maturire waku na nikionaga ciana cia mbere ni ciana cia bata muno marigithathi ni mamenyagirirwo muno na kumenyera kwa irigithathi ni kumenya atiriri ndanaingira mutego-ini wa ngoma tondu mwana wa irigithathi ni ukoragwo akuite cabi cia family mwana wa irigithathi ni amenyagirirwo muno makiria mwana wa irigithathi na mwana wa irigithathi muno aingi ni mahengecekaga na ni mahengecagwo ni muturire na nikio kwena kwanyu your first born brother your first born sister ni ari mathina matathiraga ni ari maundu meho magucokerera mirimu imugiaga mathina ugakoraga nowe muthini kwanyu mwana ucio angigakinya netonya ithenya-ini riu ya gukoragwo nowe challenges cia life iramu face mwana uyu ni ari kindu gitagwo ni ari mugambo na ni ari maundu mangituma family ngima iharagane mungimenyera kunyariraga mwana wanyu wa ndigwa the first born wanyu ni arekagiriria kindu roho uri na kirumi niki tondu mwana wa irigithathi niho waigua nyamu ici ciagwetwo niwe irigithathi riakwa na hinya wakwa na kiambiriria kia uhoti wakwa icio nicio cietagwo birthright hinya kiambiriria na uhoti icio nicio cietagwo birthright uguo kuga atiriri kuma hari baba ri uke hari mami ri ukaga irigithathi uguo power area ina baba na mami ri in the absence baba angikua mami ni oyaga mami akua mwana wa irigithathi no tuikaga mwene mucie uguo ungigeria nyumu ungane tondu muri ogi na muri athomu tondu mwana uyu wa irigithathi ndathomire na ndari kanyamu no utari ngari mugie na thugundo mwita family mumu exclude mumweherie thiini wa ithaburia igai thiini wa ithaburia mibango ya mucie ringi mami wanyu ni arakuire riu mugathondeka mwana wa irigithathi ti mundu ni ena irumi ena ki maundu ta macio mothe mukamu isolate mukamuhura mukamuiga kando muoya kirathimo kia mucio cio wothe mwakiiga kando mutingitherema na mutigatherema haha niho mumathagira kirathimo mami wanyu ni akua baba wanyu ni akua haha niho moyaga kirathimo
kana rĩngĩ baba wanyu ndarĩ ho no mami wanyu eho mwana wa single mother mwana ũrĩa waciarirwo wa mbere ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo nĩwe wĩna cabi cia mũciĩ ũrĩkũ nĩwe ĩtagwo na gĩthũngũ birthright nĩwe wĩna uge wa mũico wa family ũngĩhĩtia ũnyite mwana ũcio mũmũgonye mũmũhũre mũmũnyarire nĩ mwagwatwo nĩ kĩrumi hau nĩho kĩrumi gĩũkagĩra by the virtue of nĩwe hinya niwe kĩambĩrĩria na niwe ũhoti wa mũciĩ ũcio gũkorwo niwe wĩna ũhoti atĩrĩrĩ Rubeni we niwe ũhoti we niwe wĩna cabi cia mũciĩ ũyũ we niwe hinya we niwe wĩna irathimo cia mũciĩ ũyũ na we niwe ũhoti wakwa yani ũndũ wothe kĩrĩa gĩothe kĩa mbere thakame yakwa ya mbere ya kuuma nĩgetha ĩthondeke mũndũ we niwe ũkuĩte ugo mundu ucio wa mwana wa irigithathi ni mwana ukuwete riu kirumi akorwo agikuwete akigirire mutwe etagirira tu no kumwaura no gukioya ndakioyagwo muno ni ma second born alemetwa ajuaji gikoyo ni andu third born kana ma last born tondu ni metuaga majuaji ni metuaga ni amenyi makamena brother yaku kamena sister yaku ati tondu sister yaku ndari kanyamu ati tondu sister yaku ndari mifango ati arathimwo andu ya first born aingĩ matikorogo mari arathime na indo cia thino no ni mari bomu makuwete na bomu yo ni iraria mĩciĩ na bomu yo ni iranyarira ukakora mundu yes ni athomire agĩtondeka kwĩra kwa UN athokomaga mũcara wa ciringi milioni 1 no mũciĩ wake utũraga ndwari utũraga mĩrimũ utũraga ma accident utũraga mathĩna maingĩ mũno yes tondu ni namba igire no tondu niwe muthomu na niwe wina katonyamu ri niwe hotaga niwe inukaga na gakari ri riu anyitaga brother yake uria mukuru kana sister yake uria mukuru akamutwara magathio gatahenga mai thio kathamberie ciana ciakwa thio kahurire nguo ciakwa mutumia yako kamuhurire nguo yani wira was first born ukimutua ngombo yaku nawe Ngai agutuaga ngombo ya theno uturago thukumaga wikaga maundu maria mothe gwika no nduri kirathimo ungikaya nacio ciana ciaku ni kagithio thayo na ni kaga gikeno muturire wa thino ndio ni atia mwanyita riu hau gukira ni ukirite aria angi no igwa gukira ni akoragwo akirite aria angi othe ona mungikorwo magitwarithia makari magiko ni mapilot ni mandu na matege ati wina chopper yaku no we second born kana third born first born atari ona kanyagu na kwa nyumba ni agukirite ni akirite aria angi na unene na hinya wa gwathana niwe wina unene na niwe wina hinya wa gwathana ucio etagwo first born riu ungikararia maundu maya mothe ri ni ugugwatwo ni kirumi na kindu gitagwo king'uki ndie kana uranyita no riri riu haithe nyingiria watho no riri na ndiho riu kirumi ndira gukunyitithia no riri wagagite o ta mai na tondu ucio ndugakira aria angi wagagite o ta mai nyundu ogwori ndugakira aria angi nyundu ki ni wahaicire uriri wa thoguo ati ni ahaicire uriri wa thoguo kuhaicia uriri wa thoguo ni gukoma na mukaha thoguo ari jagiri ari mumaraya ari mujagiri wagikorwo ni muri mwacea na jagiri eho yakomagwo nayo ni thoguo na ugithi tondu gioke gikuhingica mugikoma nayo uri mugwate ni kirumi gia thoguo kiu riu niho kirumi ati ni undu wa kuhaica uriri wa thoguo riu handamina gati ni uriri wa ithe athire gikoma aca ni gukoma akomire na mundu mukama komaga na ithe tondu mundu muka wothe mukomaga na thoguo ucio ni muka wa thoguo na ndwitikiritio na ndubatie gukoma nake uguo mwana kiro gwetwo Rubeni ari maundu macio mothe na irathimo icio ciothe ukiagago kiaingerire gwake ni undu wa gukoma na muka wakomete na ithe kana mundu muka o wothe warika ria thoguo ugiaga na kiagago kiu nikio gitagwo kirumi
kiu ni kiru gia kurehithiria migambo kiu ni gia kurehithiria ing'oki kiu ni gia kurehithiria maundu matuma wagage ciana ciaku cikagaga biashara yaku ikagaga muturire waku ukagaga maundu mothe maku makabasha we ni urionaga ta wikuo no nduri kuo wageria kuiga kawira gatingigika wageria kuiga kihiko gitingirugama wagicena ciaku cigatuika mikora cigatuika macokora yani maisha maku nawe woka Nairobi ukagakua watuma andu acio ni ikoraga makuaga makoraga mitaro-ini marakuire magatwara mochari gutire mundu arahote ku identify mundu ucio arathiguthikwo ni kanjo tondu ni ari mugambo kirumi kiho kiarekereirio ni ithe ni undu wa mitugo iria akire ugo tumitu ona baba wanyu agiera kurekereria directly lakini ukomena mutumia wakwa magana baba wanyu ni wagwatwo ni kirumi na gutire hiko gakuma thutha gigutura gikutwarite haria hothe urathi na ucio riu niho twa combine indo cigana indo igiri kirumi na king'oki ri kiundu kiu weka gimaciaro ma kiundu kiu maundu maria makumaga thutha ciana ciaku cigatuika cimaramari mutumia aku atukania ratina ku gatuika jagiri mirimu igoka mirimu ya cancer mirimu ya sukari mirimu ya pressure yani gukoroga maundu meho maracera thiini wa family thina uriaga andu uthugunaga andu ta nda thina utathiraga mathina makorogo ho every single day kithina yani nginya mukarika ikarikitwe kire Ngai ukona mwana waku wa mbere ni onjire mwana waku wa kere ndari hakiri njega ni muguruki mwana waku wa gatatu moko ni magonyoku mwana ucio ngi ndaragia ucio ngi nginya ndari ahota gukuruma aturaga omuiga gwakagwa icio nicio citagwo ing'oki iria citwaranaga na nduta icio nicio citagwo na githungu autism ni kiundu kia autism kiumanite na king'oki kiu ni kiru gitagwo king'oki ukarema mugunda waku ugakorwo gukomira kiguo gikomira mai o magatinĩkĩria mugunda gwaku makamunya indo ciothe ukamira njogu cigoka cikari o gwaku tu ukamira kindu magunyo mbembe ciaku ciothe cikario ni magunyo o gwaku tu kiu nikio gitagwo king'oki na maundu macio mothe maumanite na handu maumanite na mugambo waririo maumanite na kindu kiaririo ta wirore gwaku wone maisha maria uturaga wone nginya uthukumaga na warikia guthukuma muthukumi waku wothe ndui nginya kuria wathire ndui ndungihota kumenya uthukumi waku ndui kiria ukoragwo nakio ndui yani you are just literally with nothing completely with nothing that is the essence ya gukorwo uri na kindu gitagwo kirumi na maundu maya mothe maciazo kindu gitwa king'oki kirumi kana migambo ciothe nigetha ugie na kirumi no nginya gukorwo hari mugambo na kio igwa kiro atiriri ni guka augire atiriri guku gutikana hikio mugithi gutikana hikio muikamba gutikana hikio mujaruo gutikana hikio muturukana muthungu kana muhindi niki gitumaga tondu nigetha mauge gutikana hikio gutikana koro ni kwari gukiumira thina waumanire na mundu tocio nikio guka augire gutikanagia nwanyita riu akirekereria mugambo take nguonia handu hange hena mugambo Jeremia 35 irauga atiriri ino ni ndumiriri iria yakinyire Jeremia yumite he Jehova matuko-ini ma Jehoiakimu muru wa Josea muthamaki wa Juda akirwo atiri thie kwa arekafu mucie warie nao ucoke umatware nyumba-ini ya Jehova umatonyie kanyumba-ini kamwe gato nyumba twayo umahe ndibei manywe nie nanie ngikioya Jahazinia muru wa Jeremia wa Hazibania na ario aithe o hamwe na ario ake othe ona andu othe a nyumba ya arekafu gikimatwara nyumba-ini ya Jehova thiini gimatonyia kanyumba-ini ka ario a Hanani wa Igidalia muru wa Ngai o kau kari gakuhi na kanyumba ka anene hau iguru ria nyumba
ya Mesaia na Shalumu muikaria wa murango kageigira ario acio a nyumba ya Rekabu bakori mbere yao ciurite ndibei ona ngimaigira ikombe ngemera o nyuai ndibei eno no makiuga atiri tutingenyua ndibei ni undu Jonadabu wa Rekabu ithe witu ri ni atwathire akiuga o mutikananyue ndibei inyue ene ona kana ciana cianyu na tene ona kana mwake nyumba kana muhande mbeu kana muhande mithabibu migunda-ini ona kana mugie nayo no riri matuko manyu mothe ri mugutura hema-ini nigetha munine matuko maingi bururi-ini uyu muturaga ta muri ageni. Kiu riu nikio gitagwo kirumi. Mwathani agocwo kiu nikio tutagatia kirumi ati Jehova Ngai agituma Jeremia akimwira thie nyumba ya Rekabu uthio mere manyue o mundu gikombe kia ndibei akimekerera akimatwara nyumba-ini ya Ngai hekaru-ini kanyumba-ini kamwe karia gaikaraga anene uguo amatwarire festiri akimera atiriri Ngai anjira atiriri o mundu aguthe gikombe kia ndibei na akimaigira hau kidibei akimera riu nyuai kidibei giki no nao mamuririe atia tutietikiritio kunyua no Jonadabu ri ithe wa Rekabu ri autigire auga guku gutikana nyuo ndibei kana gutikana korona mithabibu kana tutikana hande kana tutikana rime tuture hema-ini guku bururi uyu tuturaga ta turi ageni. Niki giatuma kugie na mugambo ucio niguo ni atiga mugambo auga guku gutikanagie ucio riu niguo twitaga ki mugambo na mugambo ucio ri mundu angihitia eke agarare nicio cietagwo ciagararo agarare eke maundu macio kiagararo kiu gikagaruruka nikio gitwikaga kirumi result cia gukagaria mugambo nicio ciciaraga kirumi na riu kirumi kiu giingira ri kianjagia kuria nyumba iyo gikaria ciana nginya ruciaro rwa kana na rwa gatano niguo makariki nikio koraga kwi mucii kuri na ikuo cietanitio na ritwa ria mundu fulani andu aria metagwo Mwangi makuaga at this age andu aria metagwo Kariuki makuaga at this age andu aria metagwo Mwaniki makuaga wakora kwina kimurimu giukaga at particular age gitwaranite na ritwa fulani na ritwa riu fulani ri nirio rikuite mugambo ucio kana nyumba iyo ri ni kwari na maundu makananitio gukero te mugunda uyu ndukanagayo wangikorwo he kindu mwagire ni kunyita muno wangikorwo baba ni autigite auga mugunda uyu ndukanagayo no ino ni nathari mundu wothe ukwenda gukaga haha arererwo haha aumagare na ngikaga ha gwaka akaheo wako